Tariki 28 mweri wa gatatu mwaka wa 2015 wari muthenya o teregi na ota mutugo wa ngari akiambika mihango yake ya o muthenya no akigia na bata wa kwaria na muruwe John Waruigi uria warutaga wira taunini ya Eldoret no uria wa ngari atoini ati riri nirio riari ihinda ria muthia kwaria na muruwe uria wacokire kura na njira ya kiriga na ginyagia umuthi ndari oneka. Twaririe kindu thaa 8 gukinya kindu thaa 11:30 agitwo ni mundu kuma nduka-ini. Riboti iria acokire kwamukira ni ati Waruigi aumire wira-ini hake na guthie mihango-ini ya biacara no agithie ni atigire atha muruti wake wa wira kumweterera o ginyagia acoke. Endagia indo cia thimu na ni mundu wehotete. Igeria ria kumwetha kuhitukira thimu yake rikiringa ihiga kuria mahurire riboti ceceni-ini ya borithi mwena wa Eldoret. Nitukoragwo na OB na after that tukira relatives tukianjia kumucaria. Uthuthuria makiria wonanagia ati ria muthia thimu ya Waruigi yahoreire guku mucii wa Nairobi. Kulingana na Safaricom marauga hena thimu anyitire Emau Summit. Thimu ya mwisho akira mwanake ucio ati ngoja kidogo niko na business nitakupigia. No after that gutire communication yege no twiragwo thimu riu ya horeire Rwaka Nairobi. Kuma nyumba-ini cia kuiga miri ginyagia mihaka-ini ya bururi wa Kenya gutire handu matare ma mucaria. Kwina aria ginya mathiete Mombasa na kwina aria mathiete ginya Namanga monekana ngari iyo ne onekanire ke cross border. Ciuria cianiki no na kuria muru wao atwarirwo nicio ituire meciria-ini ma andu a family no makiuga matire mate mwihoko wa gukamuona ari muoyo. Ninde mweciragia muno no nie meciria makwa matire moka ati ni mukuo. Although it is 3 years down the line, but we still have the hopes that will come back to us. Tauni no ya Eldoret nikuo Waruigi erekanaga kuoneka muthenya wa mwisho na ginyagia umuthi aria maikaranagia na kurutithania wira hamwe matire manoga kumwetha. Johnny was a loving guy. As far as I know, he supported like the family. He was there for everyone. Aige tauni no mamueta mundu uri kiona mwedia ndu na ginyagia umuthi no mamuragiriria. Alikuwa very smart guy kwa business. Na pia alikuwa na some techniques zenye ni watu wachache sana hapa Eldoret walikuwa nao. Clients wake sana wao wanamuulizia hapa. Muthenya uria Waruigi orire erekanaga gukorwo atwarithagia ngari yake muthemba wa Subaru namba KBZ 510G iria akoretwo agura thiku 8 cia hitukite na ginyagia umuthi ndiri yoneka. Family no ne ikiti ihoya kuri andu aria mangikorwo mamui kana kumuona kuhura ripoti ceceni-ini o yothe ya borithi. Wanahusika na uchunguzi wa kesi ya Johnny wapate at least kutuambia report ya investigation imefikia wapi, ama kama waliwachana nao pia tuambie waliwachana nao. Ni makiria ya miaka 3 riu na kiria family no itigaritwo na kio no bica na mwihoko ati mwana wao ni akamacokerera ari mugima. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa.